Kiharo-inĩ kĩa Karangatha Kinangop nĩkuo magana ma mũingĩ mekwĩyumĩrĩtie kũhumba riri mĩhang'o ya kuonania taranda ngũrani iria cina mbeũ njĩthĩ na iria nĩ hamwe na wũini wa nyĩmbo, mĩthako ya ngerekano, ũhũri wa ngita, marebeta gatagatĩ ka mangĩ. John Ndegwa ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa matabanirie mũbango ũyũ augĩte namba nene ya mbeũ njĩthĩ mena taranda ĩndĩ marabatara kũhũrwo njeki ikĩro-inĩ ngũrani muoroto arĩ mone matunda ma taranda ciao. Tuna mũbango wa kũmanjĩrĩria kĩrathi gũkũ gwitũ Karangatha nĩgetha ciana citũ iria ciothe cina taranda ya kũina moka maturĩinwo na monio kũina nĩkĩ nĩ tondũ industry ya rwĩmbo nĩ koragwo na maũndũ maingĩ mũno, rĩu nĩkĩo tũrenda andũ acio tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmaturain. Okorwo nĩ mũndũ ũrahũra ngita acetwo ũrĩa mũndũ ũcio angĩhũra ngita tiuni cia ngita cikorwo kana nĩ ciraingĩrana wega. Arĩa manyitire itemi monanio-inĩ maya ma taranda makĩoneka kũgĩa na mwĩhoko wa rũciũ rwega kumana na hinya hamwe na ũngĩ makĩria ũrĩa marĩkirie kũmatha na kũmahotithia kũgacĩrithia taranda ciao. Ũndũ ũcio wathiĩ na mbere na kũhe ngoro na kũnyonithia nema tiratũ tũraruta he handũ tũrathiĩ na no tũgũteithĩka nginya gũthiĩ na hau mbere. Tondũ tũmenyerete wa mĩbira no tuona hena ini ingĩ megũkũ makirĩte gũkũ, tuona hena anake mathaka ngita mũno. Oho mbeũ njĩthĩ na makĩria arĩa mena taranda ngũrani magĩthingatwo kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria harĩ kwendia taranda ciao. Rĩtana rĩrĩa rĩikirio nĩ Chief Officer wa ICT Nyandarua Paris Mwangi, ũndũ ũrĩa anyitirwo mbaru nĩ George Mũnene ũrĩa nĩ barothi wa kũhunjia mogwati marĩa maumanaga na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na njohi cia ibango. Ngũmũria na gĩtĩo mũmenye kwendia talent cianyu nyenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, TikTok na kila mahali na mũgĩtũma mũmenyagĩrĩre kũrĩ watho wa information ĩrĩa yothe mũratũma. Tũkora kuga atĩ nĩtũraheana commitment gitu kana yakwa niĩ mwene atĩ nĩtũkũmũsupport, nĩtũkũmũnyitĩrĩra nĩgetha iheo icio ikoragwo ciumu matũra-inĩ ciumĩre cioneke. Atongoria a ikĩro ngũrani Nyandarua magĩtongorio nĩ Senator John Mbeu ũndũ ũmwe na mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Faith wa Irimũ wa Gĩtaũ magĩtũgĩria mũbango ũyũ kũrĩa meranĩire gũkorwo wabici ciao irĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũra njeki arĩa mena taranda icigo-inĩ ciothe ithano cia ũmbunge Nyandarua. Na rĩrĩona kairĩtu kanini karenda gũtuĩka mami mwega na ona kau kangĩ ũguo mami mwega nĩ egũkorwo na andũ ararera arĩa megũkama. So I'm there, I will support 100%. Na nĩtwakena mũno nĩ kila mũndũ ũrĩa eka haha na nĩndĩrona matũra-inĩ maya tondũ ndĩna wendo wa kũhe andũ aya anini ho. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi.